maturaga mamwetaga mwathani wanyita yes na ciiko nicio ciaragia ona gukira kindu kirakiurwo horo wa kanua wanyita kanua gatiru gatangiuga by the way kanua keragwo na ginya kari mato nike Jesu ni mwathani yes gacoka mahura kona uguo ri ageta na kiugo ai karia muno ya kama atiriri muthuri andu ngigira ngiri 20 yes no gicoka moko-ini maku ri gicoke cie wote kanua kau kaugire Jesu ni mwathani na gutire undu ati munene urabatara gwika exactly yes action speaks louder than words yes gutire kindu kia bata ta kindu gitagwo ciiko wanyita kanua ri kanua ni ikahu wanu gwo gikoya ugite akera gukendagia ngingo na gutire undu gatangiuga ona thaa ici taru githikiriria by the way tondu siasa niyo iguru thaa ici ri siasa tondu niyo iguru thaa ici maundu maria kanua karauga ri na wacoka watara ringi ona mundu urakuhendete ucio ni mundu koretwo ringi wathani-ini kana mundu mwacagurire ri wathikiriria maundu macio ri ukona matirarikana to ciiko ciake iria gwikite miaka ewe 5 kana miaka ewe 10 umuhete itiratonana na ki na uria araria na uria arauga koguo ri ona in fact let me tell you one thing ni kuri andu ingi muno macaguragwo ti tondu ati wa kwaria macaguragwo ni undu wa ciiko ciao maundu maria mekeire andu tondu when they say they mean yes wanyita no riu thaa ici ni hura baru thaa ici ni karata karathako ni kana wekate wathaka karata we yes ni uri wathaka ni na okari okano areire ndiathakire gaka ga tauni niroria kau ga tauni ga tauni acha siga karu ga ngere ga kuhitha kare ga tauni ri ga tauni riu kau niko karata ici ngene kandi muthuri niguo ga tauni riu kau ri kau niko karata kau ndi ndathaka kau riu niko korubio tondu no ndanerorera andu makirio bas kau kariagwo ni riri no mundu ugukite na uri orothithia ucio no we ongiria yes ona riu ngire karata karathako uri onguria no uri gukwaniririe na mundu uri we no cio muracagura niguo acio no makaria by the way we riu gutinde ukirumana ukiaria uru ukirumana kwa Facebook na kuria kungi no ariki ugo by the way ciana ciaku ikararira kana kare mundu gucigurira kiratu niguo no anyita no wira wakura munene ni undu ni kanua ni mdomo kanua by the way na kindu kingite kwa ndu twitaga keyboard warriors thaa ici irumiria cie bururi u muthuri irumire cie bururi uyu irarumanirwo kuria podium-ini ikarumanirwo guko Facebook-ini wa Twitter no kurarumanwo kuria twitaga social media no kurarumanwo na andu maikarite thi handu ri tamakano no mareta na ciugo cia nyamu ni tondu waringe musimamo waku tondu riri kanua ri gatiri undu gatangiuga mwanyita na ni turemetwo ni ku exhibit kanua inhibit kanua tugekire bureki ni kuremete wanyita ni kuremete na kwera kwa cia thua ndogari itikagatya itikinyagira nyeki riu ni ona taru kwaja kuria kurangenia ri no ona ta guku gwitu Kiambu county ndo ni ngura ndi mzaliwa ni ngura ndari ndarigeti wa kanu Kiambu ni Kiambu kuna kitu siji tigata ite turokire kuerera iguru inyo murokire kuerera just the other day riu taru Kiambu ri tagete tu take for example gite kia governor wa matangi ni aranirire mundu gwitwo Jango ni anirire Moses Kuria ni anirire heno ngwitagwo Ndiso ni anirire speaker Njoro ni anirire no cio ngi Kabogo ni anirire acio ni andu igana ni atandatu ni we Waitito twagitiga Waitito Waitito tumuotarite Waitito na ni arariganira tondu hariri Ora digira ka Kiambu ri atina oru uthia modo toy atina oru no tajira ndiri kwari horo ama bio on a serious note on a serious note ati thaisi no igwa kwe mundu witaga mufuasi wa Waitito yes na mufuasi ati ni die hard wake ni guaga nake aguana na Waitito no anyita yes no ndo ni kiria riaga haria na riria haria wathani-ini ri atuagwo ki ni kiria riaga anyita yes no
boda ineri wewe macamba ine makahwa tondu na mama sani tondu na ugukire na macamba ka Kiambu ri wewe wandikitwo wira wa caretaker na maundu maria mangi mothe ri how do you benefit? Yes, that should be the question. How do you benefit? Taru andu acio ni maguguikio githimi-ini pio tumaikie githimi-ini proper nigetha riri Kiambu nengerwo mundu kota gwika atia kumirani na njira uria kwagireire no ti mundu uma na kou ati no mundu wa to handa uti ona to handa uti rwagire ugimurata witu nake wichuga ni arumiria atumia muthenya wa githurano kira kingi twiriga ole uri thina ni ati agwa muthamaki imana iguru yes ero ukiona andu acio othe by the way ri nie tani hakwa ri nie ne kumaigira kabiru ni muthuri ibega biyo na kumenya ati we ndurabatara ati mundu karugama hau akuhenie ati kana oke akunengere ciringi we urabatara ukora system iraruta wira mamu anyu akuria gaithece ri angebatara ne guthie thoko ya gaithe ya kuria gatundu ri sawa ni ndarwirira Kiambu yes na Kiambu tugutia ni twekira mutongoria riri eke tuge wina mutwe mwega tondu nike tondu aithitu riria muico riria turiganite nake ndatigire akibokera matingo tuku kuria Juja farm tutha kugambirira barabara yo pio abi anyitire milioni aka magana maigana akekira akaunti-ini yake alicoka agitwara matika na kuria riria igwira na kwa kamenuka agua matika macio tukoneria muico rio nirwo ni Kaigai no ari mathi akiriona kwaja aria mari kuaga ri ona makiraicia tinga iguru ri gari iguru ri ona ritia rurumaga andu magiragwo ringirire atia na mamurikanaga na toci yagendere ba gacha mwena uyu nigetha gatigara guke utuku alo ona ndugezi ati ngurerera kuria Nyeri aca ndagicoka Nyeri na ikara Kiambu no kinya riri no kinya tutigirire Kiambu ri ikara riri na tutigirire ati wira ni urarutwo no karutika tondu riri guku no kuo turi na tutigwikira mundu wa kunyita mbia agiuka gwika tumaundu twake haha na andu amwitio aca mundu tangiurio kiuria angikorwo ni county imwe gugitua gutarwo Kenya county iria ndongu muno na iria andu athomu muno uthii wa na mbere mwacoka mugekira na nio mathaguraga andu ukarigwo macagura u aguna okona ithurano ici kona utiganu na iria ingi riri by the way ni hekwenda mundu eciririe tigana euphoria mundu ni uguthina muno na ni ukunegena oko wi Kiambu ni ukunegena ni undu wa mundu jumbira mwacagura MC utarogithio gugutetera kwanyu ndarateta kindu gitagwo taxes ikiongerwo ni thirikari ya Kiambu ndararia mwathie public participation maundu maria mwaria gutirio no ndu no uraficha thiini wake wa maundu maria mariti maria mwacira gutirio no mwe nwanyita is so sad by the way maundu mangi tuonaga na we ni nyumwa cagura mujumbi uriku ucio MCA wanyu mwacagura karugu tutingaga ri nyoroigire tutikona MCA nani ri nyonete ogu by the way tutikoragwo twendekire wajira no that covenant thire ma hide out adira ko ayaga awe match adira ko moigo ayaga awe matches yes no era Kiambu no urarutwo and we are grateful ati maundu no marathie na mbere no Kiambu ni kwenderorwo na ritho riega undu uguo waiga ri utongoria wi Kiambu tu wa ithako na on top of that utongoria kana andu aria mekuo ni andu athomu muno muno makiria na Kiambu ni kwenda kugaruranio nwanyita yo mwerekera uria yagiriire no riu tanjira atiriri ati mundu tandisho ri ni aretha gite Kiambu na tikia MCA arare tikia mubunge arenda kia governor reke tuone reke tuone ni ritare ni ugato ni ugate na ngura imwe ta Uhuru enone kamudira wega no reke tuone no waginya ni kwaura ri mauru
mundu ina kondo gake ni aurwo tondu aiguire mundu ngiuga ati aikono nda gavana no ko ngiyo ko hareire milioni 50 guthii na iguru ni marehetwo aure zire 10 hapo 10 ndakura nini mundu ni haria gaikia kura yake wina hau na hindia mwina na hindia ana geitu mwina hau no wega mugacira kana ndangimera gutire kindu gikamaruta taru aria ngoraga haria Kimbo kwa ngikoraga haria Gathage kwa ngikoraga haria Ruiru Shedine kwa ngikoraga haria ACK kwa ngikoraga haria Masako ni kuria ngikoraga haria bypass ya kiria ndiraria ruti ria maita maingi ngeraga ani ndi makoraga kundu kundu nginya haria twitaga haria Kihunguro mahurukite hindi mahurukite oguo ri ni matige kwaria tunde to cia hiki ni matige maleria morania murona Kiambu no ngitutwarithia wega ariai by the way ate mundu ingiguthwo ni ngari kana ngena mutino kana andu bare ona mwiri jigue uru exactly no ni kuingithie thibitari ngore kundu kwina system utarathi kwara raini hwaine nginya rucini exactly barabara cianyu ni irangirindo mujumbe wanyu ni aramutetera ucio mwikirite ariai maundu macio tondu uthoraugaga ati akacokwa bisomba cia nduthi yaku ariakanithia wiki igiri na wina mundu mucagurita gwitagwo MCA ni wera uri kwara kiruta no koraga nduthi icio kainge na kainge andu acio makoma ria itura ti andu akuraihu ni andu a estate ringi imwe ni andu a itura rimwe ni andu a region imwe ti andu akuraihu ni andu mwe hamwe mutiarie mwaraga kwaria ri enda mukamanite hau ri mukarabo uguo muragabo na thaici mukore maundu matine muti undu wacenjia na ni hinda riega muno ria gutigirira ati kure yo yaku winayo kana andu atatu mungiaria mumenye mugitwari itura rianyu na mbere ate mugwika ate no mugucagura uri mwakira hau ri ukirogorio ukaria mundu akamuria we ora support mwena uriku kagwa ni ndio Azimio ukamuria niki aga hai ku akiriku andu othe marorete oguo ni atia andu rapata euphoria ukamuria tiriri we na we wa mwena uriku akwira niende wa UDA niki ai ndena kangata meko utwe sawa ugwe ru ni kuga ate wa gutire ku reason there is no reason ku reason ni kwega ekai to reason andu itumetikire ku reason you reason nigetha riri ihinda riri wikire muteti ti undu wa kiama wikire muteti ti undu wa euphoria wikire muteti ti tondu ati ni umenete muteti muna wikire muteti uria ungikurutira wira no uria ugugutetera nigetha resources iria cikuria thirikari-ini igukinyire nigetha mawira maria wenda kurutirwo urutirwo ufanyiwe no tonguga ati angacia thiri angacia ikurukire kunegena uguturonegena na miaka igana ingi ningi 5 eguka another 10 years Kiambu acha ndu Kiambu ri gavana mbere ariu ndakire kabogo atuyuka gikingiri akiuga ati muthamaki imaga na iguru akimunyorwo makigwa ndanauga wega akimunyorwo makimweheria aya ni undu wa euphoria ri na yundu itari na kuria iri ri magikira mundu thamenyekaga nginya maritwa make wega na ni andu a Kiambu Netoka ni akaunti ya dogu muno. Ni kumuhitha. Yekera netigarete. Nogai, no sura moyo. No iria, yekera kaka netigarete ni. Mugigwa tauga wega. Ongewekera. Akaunti ya mwaliri yacukucwe goreka ina milioni gathari muitaramenyeka ciumite naku orio mwari angiwa hene ithe oramwikiriirwo nake ndanamenya ithe agikira wanyita waititwa iguora gwathiri matinga ma muratara igite na kuria kiriari jitafamu ri akivamunyora mothe keo tuku Ayida. Kiambu ndenda mwana siasa. Asa. Ndenda administrator. Mundu onatokia bupeke yake by the way. Governor. Tisio sia governor. Ne kwenda mundu ahota kuya resources ira kwagirire. Tono ginyagae kuringana na riri. Na misale ra kuwa pesa cigana development ya tigarake. Na iraigeria county iraigeria ki na county iraigeria ki oko nera muhinyiriria muno gi taxes mundu ahota kumuthikiriria agaikarania na inyuithi mukera na atiriri u niguo tugwika na noguo ugatwika ati niguo guguthii no riu wathikiriria mundu wa mazinga obwe
kana mundu auga ati ndari kiugo atangigwita na gutire mundu atangiruma kirete gwaruga mapodi amanyita microphone weta imagine atiriri tari mundu ta murato wakwa witagwo Moses na ende mwira ni ndimuhithaga nende mwiraga yes kama Moses tone down tondu rigi ona andu angi abuno makuime giti ni tondu no ameria kurumaga ki kurumaga andu yes tone down no tige ona waruma ona ko ni uraruma nari ruma rume tigana na manyina mandu yes tarugo ko ni tani Mansaimo ri ni no aroga mewa jitegeria kwenda na wendo na thina ni no aruma mami ega itheceri na ide diwo keirwa urubio tondu yo ri wanuma la mami na mamwanyu oria mamiki wanyita yes imagine mundu tocio umwete gite giakiria kia governor na ni murenda ageni aku marura ya magoka magacera Kiambu ni ndimwiraga ni we ni ene ndia makahura ndiro ndithaga ndimwiraga ngamwira mo onene no turutanitie kuraihu we unira kanwa ithigi unira kanwa ithigi tia kuruma andu no ko ni kuruma andu we ruma rume arika riaku ndukamarumithanie na andu wao ya kurumithania mundu na nyina mundu aruma mundu tariu tugitania na gatonya itagi kumurumithania mamu wao yes ni kumuruma we mucamania na andu handu na ndijwe gatonya no ahure kugura murumo uri menya andu ndage kunyita andu ria menya ni kota kura Adoge mulumithania na andu wao turutera ndukwari horo ake abu tondu nie ku nie what I want yes ndirenda okone kwa hoteka Kiambu ege na atongoria ariao ti psychophants asa ti psychophants tuge na atongoria mekuhota kugarurania Kiambu kari uria yagirire ni ona ko ni horo wa taxes icon to ni horo wa okone ta parking ni mukota guikara nake mumwire ni mwarie mukaria mukarikana riu ri parking yako na riu ri ni rarehio goro muno ni kwagire kindu gitagwo riri devolved units yes thirikari cia matura koguo nyu no mote gucira maundu manyu riu toria kipo igwitagwo ata ni kipwezi kuria kwa mundu ugwitwo uria governor Kibutha Kibwana ruti icio andu acio maikaraga thi magacira uria makwenda taxes nginya horo wa mataxes mao na iganda iria mekwenda makauga niguo turenda ukone andu andia magaikarania na governor wao makamwira hithwe undu no uhotekeke taru ikamba indi ungithi mathorekaga nginya juice na gukorwo ati mahembe maingi maratuire moragira mugunda ri kitui na kuo kwina nginya kiria nyamwe no itagwo EPZ yes no muhote mundu mukwenda gucira nanga no ti mundu akumwira ati agaimaga iguru agacoke amurumire atumia anyu agacoke ari atia kwenda mundu mungehota guthikaniriria nake tugacira tukera na ndei ari kurabatarania ki wanyita gwikiganda tungikira kou na thirikari cia matura ikire na migunda kou tukauma hau tukorania kundu ta kiria ri kundu ta gatundu ri no thiri ni hatunge na mugunda wa textile wanyita anake itumandikwo kou tukathi tutwaranite uguo Kiambu wengima wanyita yes no ti mundu raria pesa cia kiharo na mukamenya na mugakira sawa Dawaga edege mandiko na gesura ndio guo na maundu maria our God is capable of make matiukaga ituanda eni magutuanda muthuri tarugithoma Deuteronomy 28 ri yugaga atiriri by the way haria kiambiriria 28 yugaga ati ungiathikira Jehova Ngai waku kuna na umenyerere maathani make mothe maria ngakuhe umuthi maria ngukuhe umuthi Jehova Ngai waku ni agagutugiria iguru ria nduriri ciothe cia thi irathimo ciothe ni igagukinyira na itwaranage nawe ungiathikira Jehova Ngai waku agwo rambagiriria ungiathikira Ngai wathikire Jehova Ngai waku no riu ri ungiikuruka ri riri waharuka hau hanini by the way ri itararikana ndironete ni hari handu heritwo maundu maria nawe magagukora ungiaga kumwathikira ti mwana omwe na thiri ya Ngai ikoragwo i balance
Tadhiria ngaire. Tiende waga kumwathikira wewe sawa. Wewe sawa. Ni hari riri. Ungikaga kuigwa uge wake. Ungikaga kumwathikira. Riu ni andikite neno maandiko me thini wa Deuteronomy 28. Ndio makoro kana gucokerithia maathani ziko hapo. Na ni gucia ni 15. Neugaga atiriri. Na riri ungiaga gwathikira Jehova Ngai waku wage kurumirira wega maathani make mothe na irira cia watho wake wa kurumirirwo iria ndirakwe umuthi irumici ciothe ni igagukinyira riu ri no igwe irumici ciothe ni igagukinyira na irumici ciothe ci hau riu ukiuka 55 ri oyo oke 55 uigwe maundu maria Ngai eno hoti wa gwika onawe no umake Wanyita na handikitwo maundu mangi maingi muno ungikaga gwathikira uge wa Jehova tathikiriria haha riri tathikiriria 53 yugaga atiriri ati tondu wa thina uria ukarehwo ni thu yaku hindi ya kurigicerio ni ukaria maciaro manda uria nyama cia ariu na aire cia ariu na airetu aria Jehova Ngai waku akuhete your brothers and sisters. Aya. Your sons and daughters. And your sons and daughters. Sons and daughters. Ariu na ari. Mwana mutumia akumucoke mweterere. Mukwe. Mwali kia kuria ojenda ni na agariri. Mweterere mwene no wina hinya ario ciongi. Ukikaga kumathikira. Mama sio mchezo. Yes. Waka 54 yugaga atiriri. Ona mundu uria muhoreri muno na uri tha gatagati-ini kanyu ndakaigwira muru wa nyina tha kana mutumia wake uria endete kana ciana ciake iria itigarite na ndari mundu ona umwe wao akahe nyama cia ciana ciake icio araria ati uria wonekaga tari we muhoreri muno ni ndangiuraga nginya nda agakorwo arita ciana ciake na ndakahe mundu amazone mamandiko ma Ngai ona natakireketia really let me tell you yes ino ni extreme thina iri uria bitagwo extreme uria bitagwo extreme ati nginya mundu uria wonekaga muhoreri takata ni agathinja ciana ciake na akorwo agicirie na woko we muhutu okae muhutu ndigakwe ndukae Wahita. Yes. Ni 55. Ni 55. 54. Woka 55 kaigatiriri kana ciake iria itigaire na ndari mundu ona umwe wao akahe nyama cia ciana ciake icio araria icio no cio kindu kiria agakorwo atigitie ni undu wa thina uria thu yaku igakurehera hindi iria ikarigiceria matura maku manene mothe mundu wanja uria muhoreri muno no ri gatagati-ini kanyu ucio uri tha muno na muhoreri nginya ndangiumiriria kuhutia thina ikinya riake ni akaima muthuriwe uria endete na muriu kana mwari njogu iria yumite nda yake na ciana iria agaciara ni gukorwo no ende guciria na hitho hindi yo ya kurigicerio na ya thina uria thu ciaku igakurehera kuma tura-ini manene manyu kaigua nginya mutumia uria wonekaga muhoreri ciana iria agakorwo agiciara ni kona ne kuyuma ke yuma tonde kwehera kehera tondu akirari nundu wa thina uria cemanitie naguo ri na gakira kona gatiri na muthuri wakwa baithe kero kiria giake ni kiega giki kwanja ingiria gicoma ri no arehereirwo thina ni thu ni kurigicerio arigiceirio ni thu etagwo siege yes na githungu siege yes maundu macio nimo baithe we ndakwira njiri God is capable ya ukurekereria wikore in such a situation even now by the way taruko bururi mararwo Ukraine na bururi wa Russia they are fighting you even don't know what is going down there ni ndathomete story by the it was not even a story it was a documentary irandikitwo ya andumari I think it is Argentina magwire na ndege na timu ya muvira ya guite nginya andu ringi na family ya tondu gutwika atu your son yathakaga na mugakuoni ndege anga mugathake bururi uriku then ndege eke disappear ikiurira ire maini andu cio maikaria mathiko 83 ire maiguru nwanyita na mambo ziro kuri aria mari nao yani
Siege by the okona gutiri ndoge moge ka tondu riu ri thirikari ragwo kumwetha ri ya mwetha wiki igiri ndina muona yatiganiria na inyue na ni ire maire ikoragwo na snow gutire communication atikana nyamu moge nyita muri gutire na kwena amwe anyu makuite agi makuite ni undu wa kuhuragwo agi moragwo ni heho anyita tugera na njirire haria na gaire tuga getagwo ria Jerry yanje ni ntugu na kata na protein anono ria toletio ni mwiri na ngari andu akwe muiratu kanetare tomohabane toago ita no irege ngwire yes na maundu maya ndigukuhitha muico nyonaga ta make establish iyo maya tondu uria twagite kuigua uge na watho wa Jehova ugutire by the way kiugo kia Ngai kiuragira thino tuhu I'm telling you kiugo kia Ngai ni seed Wanyita ni seed na ni kemeraga at the right time ndiramakania guikara ihinda rigana atia ndiramakania kana ni ihinda rigana atia maundu maya urona haha maritio ukoro matia happenire they eventually will happen tondu ntari ukaito tiganirie Ngai atia kata ona tuiguaga riu mundu aragika uria kwenda Wanyita ona you know by the way you can do anything as you want by the way Wanyita tugaikara oro uguo mundu no akurume mundu no agwike uru mundu no akugere ngero anything adu maroragana without abandon Wanyita ati mwahitania na mwire tutoyo Wanyita wira ngune kumuhio muhure cuma Wanyita bado ye kindu nithitiguo uhoro cio ugathirira hau tondu hati nginya na evidence even with the slightest provocation adu thiku ici mararisoti kuragana rona mecie itu ri hana riu Wanyita mwahitania hanini ni tuhiu mwahitania hanini kuita mwahitania hanini ni dawa mwahitania hanini ni kuikia demu Wanyita mwahitania hanini ni kuhuria marori sindio iko this is where we are headed by the way man ni kuru riu ni kubaya ni kuru no ko ni hota kuhoya riu hoya tondu maundu ta maya ri tikuga ati mekuraihu nasa tuthiorogeria ni uganda yukure ni rahurwo thari wandu othe meroreire gutire mundu raigua akiaria ndeto icio riu ona America raiga ateithio twetereire tuone tuone ra magwika o matirenda kuhutia Russia to mareka ona twahutia Russia ri yahota gutwika bara ya gatatu kiria Germany ikarite hau Wanyita ya kira Germany raiga atiriri reke tweciria tugwika na Russia maira ndiri ura tungika ri na githe tutiriaga ngano yao tutigoza kuria ngazi na githe turutaga kwao tutigoza kuya ngazi maguta mabetro na githe turutaga kwao tutigoza kuya o maracoka marera na atiriri ni tuguthina muno ne magaire goro muno ni tuguthina muno you see rutajira atiriri kukuraragwo atumia mena mahu Wanyita mutumia waciara Wanyita kana gake gathi kwimwe atumia mena ruo rwa kugia ciana marahurirwo na bomu theini wa kindu gitagwo maternity and the world is just quiet kwa ndo agire tweciria ati ona guku we safe asa muthuri mugiara karwo oko igererio haria haku by the way riu mukiri ugo mwarikia kuria ciana cianyu ri murorane ukara no na hinya wori hinya ukirori ngiguthukira endo kaguthukira nyina ngari oka mwigere riko gutare kukinyeta muico gutare uteithio rame yuma nako gutare igwa kinya mundu ria muhoreri uria wonekaga tata ngika uru ukagera hau na ndatue ni kuria araria ciana ciake na ndangikuhe yakwira muthuri ndirara gaka gakwa ka muico na riu wale yokaga ni kuona uteithio mbere ono wangu atiri ege ade urumeka rubaru egakana gake is the Bible by the way ne raria maundu maria magagukora ungiaga kuigua uge wa Jehova ciana cia Israeli ri they are still there Wanyita na ithui twi maciaro ma Adam we are still here koguo no ithui turahunjirio maundu mariku maya no ithui turerwo maundu maya no that is mukuthiria people are just doing whatever they want andu mareka uria mekwenda gutare Ngai mundu areka uria kwenda ona ukira hau kwa Johaica rugiri no your neighbor uweke oni ona mutumia agemu ehugura komo muria wagia terere uthuru akuria ngaraira inya nduruma alero uzine wero ngiro awija makorogo ate na daipa
mucogotha tunani rucini ongera hau kiro kia mbere wathie gate-ini ya mundu ucio wathie gucogotha tikiru kengi wathie kumucogotha tu na wathie by the way wana amuthitanga kwa cibu agacapotwo ni cibu kwa cibu nera munyita mbaru to cibu nake ri rwi maginyua nake no ari mugurira kindu no ari gura kindu rinyua bia muthia mukaga kuinuka tene na muongera muri acerere ta imagine oneta go siege yes you can be put under siege nani mundu menya maraniera ego muthuri ti aitheru ti aitheru uraigwa mere ana gukwira aruhe mere ronirwo iri haria kiria haria jerere ya kiria ya kama ya Tatu City anake mahuritwo rithathi mauka magateo ha utekumenyeka niki marekire tondu andu matire na tha tha ici tha iria cietagwo tha gutire no horeri gutire na thamiri niko waje kou Nizio borane neo ndio kachere turathie tuthomithitio ona ta irumicio rona andu mararuma na kuri iharo-ini eo ndio kachere turathie thumithitie aya aituru tukiri nao tondu wa riri kwiragwo atia kwiragwo mukurugaya wonia muruna ndetiguo riu ri nitwakiga ithua kuruna kira turagaya ri ni irumisi cia kurumana gwitana uria wothe tungienda kugucindura na uria wothe tungienda kunyenyana na kunyihania na kunyararana macio mothe riu nimo turanengera ki muruna uria wiho nicio aranengerwo reke nguria atiriri andu aya tondu akira no wona mundu successful na ndetigirite Ngai ri we ukomwitigira niki gutiri ukambiria kuga hiya gado aria successful ni aria makoma hana uguo Odo volori we andu arumani by the way ndetiguo ni successful wangiroke uri atiriri kana hihi aiko atuurie na bia taicio ciothe na nietanaga sense ri kale kagitumaga Anika tu maundu ma mothe mari tutwaririria ruo-ini na these are just examples cia maruo maria ona tha ici andu amwe maragerera people are going through painful experiences turaiguire horo andu angina guku manyitire muiretu magicoka makimuruta maitho you can imagine magicoka makimuruta maitho unjire atiriri unyama ucio ri wakinyiria atia hau ate no hame mundu no muruta maitho no kana guku niki turaiguaga ciana tana gukirinyaga kana ka miaka 3 ni kanyitwo ni gaitwo gaikio rui unyama ucio kinye wakinye twakinyiria atia hau tulisafika uko lini na tulifika aje Ego na idea igwa atene ukirate ni kwa gukuye na national dialogue uri asijui atera ka national conversation ri etiage gukorwa atecisia maundu matoragia atio ma siasa na ndui ni maundu nginya makuyuria atiriri are we in the right track when it come maundu makonainie na Ngai twita bururi are we in the right track laisi by the way kata no igirirwo moko ne muhujia we na gathina tamaga uthine piu handu ha ngari yaku igaruruke ero na kuria kwendithĩria ri egathie thietare mwana wa kumirira utiga huo ukaigua ehe maguta tare no we mara ukaigua ni ehe maguta wenyewe aimo uja koya tondu thiini wa ngari gutiri kindu there is nothing connection hatina connection yake na Ngai there is nothing ndari kirathimo angigwitiria keiguru kana gyo keiguru riaku gutire tondu ona kana kirathimo matiuaine wanyita na ici ni urathi ugetha kirira he mundu ukaigua maundu maria akwira ri ukono na yo rari mugi ona mwegega wi afadhali na ni thina uria wina guo no ukaigua mathina maundu maria akuhe maundu maria akuhe nothing can save your situation nothing can salvage maundu maria uragerera wewe ule ndi ida ria mundu etigire ikoga muthuri ukamenya watu kumiria ni wewe wiki mundu ni atigire riu ati Ngai no akugeria maundu-ini ta macio aragita imagine Ngai agithirikania andu githemba giu tene ngatuma athu ciuke imurigicerie murezi ana cianyu anu akora mundu angiria mwana wake na ndagakwira ndagakurumia nayo gakoreo muhutu tene mugaikora uguo mwaria ciana cianyu riu mucoke mungethanire mwana no kuria uri ungi mbere ukijiri atiriri kagwakorwo kuhana atia ka situation ndio ngikorwo hana atia na ndugeciria ati ikuraya asa ndiri kuraya haiko mbali
horo wakinyiria ati ona mundu angika kaundu kanini egatari na kuria kare misdemeanor to maundu turia tutari na kuria turi ati ona atuike ati ni anyitwo ni mundu witagwo ona kana watho kana muthigari ati mundu ucio na ni arahoya kuoherwo na kuhera ati ndangioherwo no ginyetio bia yes na kaundu gatai na kuria kari na gacoka akora ati andu amareka maundu manene acio matioragio mario kinyiria ati hau kamuru gae kara thenjeire andu nyau na guku na ikuru kwa me keta to kameria reke kare oje agatie karauma alaga huko na ndo mayita mabilioni ara moragire Saroni yes na magere guku nja na rikuraga na mundu aroraga mwana na akoraga nyina mathecaga na tuhiu na gukaumira uira na aira no kamundu gathenjera kahe andu protein na guku na ikuru utaka huti na protein karahe andu ri gatie na thino cio munene ri Otire mukui wa complainire kala mundu ati warairwo nenda waragirwo ni nyau iyo otire aja no riu reke ngwire ha twakinyire haha ri ni twakinyire handu horu tuko pabaya sana. We are in a precarious position haria turi tu handu horu muno ati rire gwatwikire ati ona justice ndengioneka he mundu tari no hoti na mundu ratari no hoti ariga gore akamuti ni ihenya ona prosecutor ndahoaga mata aza augaga iriwe funzo no uyu nginake weka maundu manene tumona go guku masiro turaga igua tari hena siro kaigua ringi ugatwa next year mweri wa kanana ugithoma ibuku ria marakire kaina retio maundu macio ndugazi ati ndaretie maundu macio ata hiyo ameongea sana koguo no nginya tuyurie where are we twiha tuko wapi itondu maisha tu matirivo vaga siasa ine asa ukirira maundu mange maingi aginya wiguithania na mukombi na reke guteithie ngwire muthuri uyu ari gugucokerera ringi Deuteronomy I think it is 27 kana 20 I think around there andu yugaga atiriri thiini wa the ndatiga kirumi na ndatiga kirathimo wicagurire we mathire wanyita ne atigire wezi ati akoragwo na kyo kuria iguru asa guku guthie kundu kungi gikoragwo ona Ezekiel akiurithio ni kiarona iguru akiona arona kindu kiroka kibutabutete oguo akiurio ni kiarona wega akiwa hihi ni ndona kindu kina mikambe endie kana mikono angere kuna neriku akioja hojo akiwa hihi ni ndona na ni kirumi kega adole mona maundu magena kayumi na makona irathimo cio guku iguru wezi mationaga sirio guthie kundu ati ikoragwo kuraihu ndagurie ngai ni observer ana observe yandikaga andale hingwa waka kuga atiriri tikirarikiie aza aoka kuga ati ni cio ni kiathi ni andiki akauga atiriri mwana wa katari ni ndona mehia ri ni mama ingi ni athi icwa-ini it's as simple as that no ri uri ejuga mundu ikari uri kwe ukwenda ikari uri ukwenda ona andu atene mahunjeirio na mateiguire makiaririo na matiagarurukire so kirumi akirathimo ciiko sirio guku we mathire kirio kwenda we wicagurire kirio kwenda wenda kirumi is alright wenda kirathimo is alright maisha ni yako wewe upangwingwi ayas metaso tiga tiga metaso to no gwenda ikarira wega ni gwenda ikara wega riu ukiambiria gucoka kunjetha thiga ngoja gwenda ni through emissaries ni ndaina superita ugioka warora kiuga icoko kiona guita guoya we no aitikire ni na thina kuingata ogoka hagi wega Okuma tugetigana watigire wanjuria wigweri niki kega kiuma kwanyu ake kwina ndu ingumo ni meririte bi ukerira na ni ukwirira tondu riu ri mundu ni kagithire mundu ni athire by the way na akirikia gugithie ri ugicoka guikare atia ye mutiagitigana tondu magitigana nake tondu wana ni muhari wa ruwa akwa andu magwikagira mathabu ndakwendia kwa andu by the way utwaraga nginya kwanyu ugatwara mundu kwanyu akahamba guguthimira ogu akona apana
akurutia kwa nyukinya kwa mama wanyu kana kwa yo baba wanyu ra munini no mugithia gwicera tondu wamutwara icera na ringi ni rita ria mbere na ni your friend and maybe is your girlfriend wagu ku Nairobi no haria buru na hware reiro okamutwara haria mugoiri ateri kada mugoiri waje ko mugoiri eno agire ramire agire ramire ta ko ateri agire rami agire teko agi kinya kuria akona haria mwaingira haria mwaingira ona mwena kamutakaya mwagatiga handu bara-ini wena nguteithia ngwire wena kamutakaya no kona haria mwatonya ni mwatonya kwa yua kwa andu anyu wambire yanyu kuria kiumite nitiguo anego ikia ritho tondu rangi mutari wangi mweru ona kuria ri kuria ni kwa baba munini kuria ni kwa guka no ni ndakiriho aikia ritho tata witu ahikita murimo uria natoka agathia no kone guthie ona itangirira murahuthira akona niria muthemba uriku agaika ikurukia maitho akona ng'ombe cianyu akona ni hofokete akona ng'ombe by the way ireta melamba amewala akona emwe kwaja niri chongo emwe niri chongo tondu riri ne agire ati ne aguthirwo ni muti ne aguthirwo ni muti ritho akigeria kura gukwe na muthimiro auni kaigwaje onu munyamoriku amwe no ngombe cia mathi ai jaritho wega by the way agarora akona apana aretha haria ona muoka muoka icera ona konde itara haria andu magaikara haria andu magaikara akaga to mereiro kiharo gia thukuru akona no if you by the way amugagicoka atondo kirina na bero tari ya kurathimite okake bero tari akira kona nduri hakiri tondu handu ha kugura mbero tari ngagurire kiego ku Nairobi ngirambira gwakira aciari aku no macenjeria ite no wewe kama buru nigurire guteithagia kawira kuruta wira uria urutaga wona mbia cia gwakira aciari gwikira mathabu akona we gatagati gaku ka matu tondu rugite kiria mwaikarira ri ndui ni iria cia tene giki gitagwo skeleton ya mwarimu teacher egeu kerutagwo koshoni ni irutagwo gwegatigwo mbao theri ona tigo guo baba anyu akomeire koshoni icio tondu akomaga kirora TV mukoragwo nayo agikonyo hau kanyitana akomeire tukoshoni tutikia tukinyitana muingi ucio karora akona we ndo hauna hauna hano kurithia gakari kaure kabongera mbete gwikaja gwakira aciari ucoke macenjerie kigo kiu kia ng'ombe na tuti na hindi kwanja ni mwaria ni tondu ni ukuita ni muroka ri mukuru waku ringi arutaniria muno manyita nguku mathinja akimwikirira nguku na thubu ni ariona nguku ina thubu na andu a buruburu riaga ici cia guthiururuka na riaga thiururuka ugutauri na ile ngiko yambite igatinagio gekirwo mutu-ini karugwo na mutu ndirakwira atiriri ngukwira oneta ihangui ina thubu ihangui ina thubu amionete kundu kungi na guku kwa baruya nikuo amionete nikuo amionete nguku ina thubu riu ni acoka ekirirwo kwanja ekirirwo mugongo eka mugongo ekirirwo acoka ekirirwo gathau thubu ri Rwetha thani cia bakuri cia nyure iria ciakire cia aluminium cia kosi cia aluminium kaja kosi cia geni akere kibati kibati ya kibati ekota kata thani ne kahore kata ta kibati ya kune kalafuria bakuri yo ri bakuri yo ne omwenayo Newa gerirwo na hendo na problem ndo kura na Gicagi kwanyu atiriri ukiri na problem na by the way wona no ambia kuria ndagenyita thani oli koya matiriri mukuru waku ri ndwe ndari na ru areka maundu aria magikagwo so ndari undu no ndu munene arakera no we ukurerete angimwikirira agimwikirira agacoka akaigirwo gacuru iguru akareherwo na ngima na ndo mukuru wanyu ndetegetie ati nguku no iri ona nyeni na ngimari eida ithatu etegetie kuria nguku ni na thubu ngima tina nyeni
nyanina thubu na ngoko icio leido leitoro ithatu ucio ndangi mukuru wangu nethigiti uguo ngire na baba anyu hau wanya kuria Mugai ukiri omwega ndire na kauru mbaba to gukigaria kukingangana kura Nairobi ende wera nyita ngimaga kuja kujogu akameikia thubu-ini uria akaria muigi agari gwatiriri eno kari Stone Age amerugate nginya ndarabatara nyeni narari akiaragia ikuragia kuria Nairobi-ini yes magoti ni mwanyihanyiheirio kurituhite muno baba tondu nginya nyumba kaira kirihika riu kauko gaka nie ndaigire atiri tukarere uranjiria ni uguka nie ri ona njugire gatikahingũrĩrwo ona ngwathĩnjĩte tha inya mũriũ baba aija thubu-inĩ akaria acokana nĩ thubu mũhiũ mũikio arageria kũhutĩrĩria ũguo ndareka atĩrĩ akona baba wanyu rĩ we araũnyua na mbakũri ya ngĩrĩa ya aluminium akaigua ka baba wanyu airo monyo mbwatia arikuria kwanyu wekera mathabu tu tamaka ni undu wa kwanyu na wekera mathabu kinya ni undu wa mukuru ucio waku baba wanyu na gacoka akona muthia baba wanyu ni anina kindu gitagwo ngima na nina thubu riu araria nyama ekabu tupisi tutatu turia gwekereirwo ena kuguru na kero galile na kamugongo kangi ke hau eko muta wangu riu anapambana horo wa ngima na iga kando ngima ni aria you are dear haha ri agie ngirei tondu riu ona thubu atahiana giciko ri araigua wi muhiu taki wanyita na ni uragithukia rangi wake hangite guku kiria miromo guku nayo ni undu wa ndwara ici agikirite ri ndarahota na ni kienyeji ri ndo ici kimathecaga na rware kauma eno no nginya nyite na ndagagicagi ndagagicagi gatengeretie mbera kugagathuka mutwe gathiete kilomita nyingi gukira Kipchoge 1759 omete tagaduru ure hai agaria koro mogo ndengero takigeria igego ritingiingira ndari na hinya wa kunyita no arora baba wanyu agora baba wanyu ni homo sapien na kono la veli murato ala pesi mona baba wanyu wana nduri na ru kwaja muraria mukiaragia we ndari ngiwona kimwara gweta concentration yake kwaja ni kiriga ena ciuria ta 800 kia mbere riri how muikaraga ati gukono isabu ina thubu yani na mukaria na mwe contented na mukaiganira akono nawe ri ona ya dramaka acha ona thubu dranywa nae na giciko acha uranyita thani uguo nyita bakuri iyo nafanya na bakuri kibali aigia hau heka mathabu maacia kono uyu ri aya ni aria metagwo Stone Age ni metagwo Flint Stone kaduri etagwo Flint Stone akona inyue muri hau agakumena toho agakoherera ugicoka uguthita kumuonia kwanyu acoke mundu by the way utangikite ngorofio utagigite ngorofio by the way mwika wiki gira getha kaundu kangituma muhingicane mukahingicana ngai nake ri agoka gabiacara kari urarutaga ri ona we ona nduri na maundu maingi ri ukaheo wira kana ukona wira kana ukorwo ti uguo kandikwo urari mwandike kandikwo thiini wa kaunti ya Kiambu kana ya Nairobi nawe ni athire agakuona ati ni ukoragwo ati ukiaria wina thuti TV-ini we ni spokesperson kana we anga ni we kina wina thuti tabaka kambia gugwecerera gugutumanira emissaries akuona na thuti ukiaria TV na ala uria karingania uri kwani ni fulani
Nyamuteno yuko kumuthi. Eni. Akuone jogeri ndo nyamuteno reto public service inauguration. Akuone kiali. Atwe humana hado gutanyitwo raheana speech. Ni thuthamia kena. Yes. After 4 years. Akarora karigwa atiriri. Kaikwa rithe ni igiri. Hindi onake ri. Arigarigiti uguko no ababai. Ela dola tuire. La gotire. Ndari handu anyitireire. Ona riu hari anyugaga ri. Ati ahorerete ri. Ni mukwanju. Kola kametirodi. Ono anyugaga ndine smooth. Ona igore ta gukiaria. Yes. Ai wa mwihete. Na komwenda. Wamutwarite nginya kwanyuro kamo introduce kuri aciari aku na mama guo. No athiri akiona mitugo yo aciari aku mena ni ogutwarira ciana ciake. Etondo ngimegima mutwini. Agutumanagira kuri arataku. Ngekwire. Riu kuma hau ri. Ngeke undo baile na mutugane. Yokora sasa maikini hau. Niko poa. Kwaje? Niko fiti. Hata sisi tuko tu poa. Kwaje diga hata mimi. Hata sisi tuko tu poa. Ni mzuri kusikia hivyo. Ume lost? Kungangana tu na hii maisha. Hata sisi. Hatuna ubaya. Nice. Tunasukuma tu. Mimi bado niko itau. Hata mimi niko itau. Lakini tumepoteana sana. Sijui 5 years sasa hatujaonana. Form ni aje? Mimi niko dabago de na musamani Korea town KICC. Maybe look for not the name weekend hiyo ugwo. Si basi ni buy lunch. Wewe ketu wacha tuonane maybe weekend. Sasa ataka lunch maiki na unajua venye tulisukuma na wewe. Tulisukuma na wewe lakini nakumbuka mara mwisho vile uliniacha na madhara waki wewe lakini nilikusamehea sababu hiyo mambo ni ya hiyo miaka. Unaona ile shetani ambaye alikuwa ameambia Uhuru asisimame.